Mbĩtĩka ici ciambĩrĩirio nĩ timu ya Njamba Njĩthĩ kuma thukuru wa anake wa Atithi cikĩonana na timu ya anake kuma thukuru wa Garissa Boys. Timu ya Atithi yanũrire timu ya cukuru wa anake wa Garissa bao 2-1 na kũmatiga mamakĩte metereire kũhũndũka mũciĩ o rĩrĩ makinya. Nayo timu ya Simoto Boys kuma mwena wa Mao ndĩna kinyithio thĩ nĩ timu ya Bardin kũrĩa yanũrirwo bao 4-0 gũtarĩ kũiguĩrwo tha. Thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kerĩ timu ya Kaya Tiwi ĩinũkire na gĩbũgũ na kuohera timu ya St Anthony Academy kuma Kitare kĩondo kĩa bao 6. Nayo timu ya Katheka Boys kuma mwena wa Highlands yahũndũrwo na bao 6 gwa gĩbũgũ nĩ timu ya Wahũndũra kuma Aberdares. Nacio mbĩtĩka-inĩ cia airĩtu timu ya Wieta kuma Nzoia yatamũra Katutu mĩkwanjũ 6-1 gũkũ Metropolitan ĩgĩtamũra timu ya Pasenga bao 1-0. Thĩinĩ wa Group B mbĩtĩka cia Shasha makĩria timu ya Gategi Girls yatamũra Aboao bao 1-1 Thĩinĩ wa mũthako wa handball wa anake timu ya Kemiriri itamũrire Mutongoni bao 35 kwa bao 14. Nacio mbĩtĩka-inĩ cia handball mwena-inĩ wa airĩtu timu ya Karori yatamũrwo bao 26 nĩ timu ya Mukuyu. Mũikarĩri gĩtĩ wa mĩthako ĩno ya thukuru cia secondary na mwandĩki mũnene moigĩte makĩria ya athaki 1,000 nĩ maranyita itemi mathako-inĩ maya oro hamwe na arũgamĩrĩri 500. Unajua kwanza watoto wachanga they are amenable, wanaweza kufundishwa discipline and even the game itself. Mathako mothe ciana irĩ gũcinda timu ciothe nĩ ithiaga nĩ igathiĩ gũcindana mathako ma East Africa marĩa nĩ Kenya ĩgakorwo ĩkĩhost mwaka ũyũ na magakorwo Eldoret kuma mweri 25 mweri wa kanana. Mĩthako ĩno ĩrathiĩ na mbere nginya mũthenya wa Jumamothi kiumia-inĩ gĩkĩ na tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia moimĩrĩra ma o mũthako. Njĩtagwo Simon Kife ngĩribotera Inooro TV. Gol la 5 linapatikana.